ucio tumuramure ngatheti Njoroge thaa imwe tigiti ndeka 25 na ni wega tondu urokire na thaa njeru Asati njeru yo ni njeru no ya last year yo ni tere ndaheirwo ni riri ni wa mari wa famu yandi aheire thate yo ndathi guthambirio ngari ndia mikorire no kuiga no koni kuiga maigete gathi wa morio no koni ukamikora riu thina na tiririkanaga niha hara wathambirio okay na ngorumia handu hamwe ni nderera muno tingira ngatheti-ini ya Daily Nation we kihukanio ni kwenda kihukanio ni undu wa riri no kana uria kwahanikire kuria muthenya wa Sunday kanitha-ini wa Witima ACK na thutha ucio ri maundu maingi muno nimeyumiritie gukagia githagathago na mundu ria ru ni kwanjitie kwiyumiria undu wekika ri hindi yo wekika gutionekaga ta undu ucio wina uritu no ni undu ucokete ukagia uritu nginya wa kibururi muthenya ucio wa kiumia ndari kuria Inoro FM gitatia ngogoyo na Ng'ang'a wa Njoroge ni mohoro athomaga na tukirana na Ng'ang'a atiriri reke ndeto ici cieyumiria makiria tondu twamakire muno twi studio ria twanjiria gutumirwo video cia uria kurathie na mbere kuria Witima uthaya undu ucio no watumakirie muno no githe ndeto no irethio go cikiumiraga makiria nondu uria wakumakania haha Njoroge ni hare urona ngatheti yandikite cover up ikoria atiriri matharikira maya maratungio rigathe wa Gachagua mutongoria wa kiama kia DCP ri ni kuhithirirwo marahithirirwo kana kwatuika tondu president ana heana watho ati maundu ma marumirirwo ri kagutakiri kuri gwe kundu one andu aria marumagira maundu macio aria mauga ni megwika uthuthuria ri kagutari uthuthuria muri mweka mugagitwira guthiaga na niki kiriaga kiria kingi niki githiaga na mbere tondu nima ni turona indo igithukangio ni turona rithathi cigeikio ni turona kwina ngaeha no niki tutire tuona mundu ono munyite na agarugamia igoti-ini niki kiratuma marekererio riri tiri ria mbere rigathe wa Gachagua araubuthurwo kwambiririe mweri wa 11 mwaka wa 2024 ni hindi ria hagurirwo riria athire kuria Limuru hindi ria kuratuika ati andu megwikwirwo ni agikundi kia mungiki matharikirie igongona rigathe wa Gachagua athiete Limuru Kiambu riu nirio riari rita ria mbere gutungio tharikira ici kwe December mwaka ucio ri rigathe wa Gachagua na timu yake magithie Shamata kuria Nyandarua kuria maikirio tear gas hakuye mukebe wa tear gas umuguthe no nyita haya na mucemanio ugithukanio ugitharario kuria Shamata Nyandarua ni tume hau ni tuke mweri wena mwaka wa 2025 ni last year hidio mutumia wa Gachagua etagwo Pastor Dorcas ri ni ari na mucemanio kuria Kamukunji mweri wena Gachagua ri ni ari kuria mwiki kanitha wa PCEA na guka guns na gukirathukanio rio mishinga haya mweri riu wa iri mwaka ucio wa 2025 ri hau niho guthia gutwira ha mutumia wa Pastor Dorcas ri athiete igongona ria mahoya Kamukunji Nyeri ritiarekirwo rithi na mbere nyana keigiuka sigithararia igongona riu haya mweri wa mugwanja last year ri borithi na mikora magiukanirira hindi ya mari kanithini wa AIPCA kuria Kigumo Murang'a rigathe wa Gachagua ario hau mweri wena na mwaka muthiru ri mweri uria ngora ukoragwo wa birthday yakwa ri nyanake ciari na matharaita ri ici ciathie kuharagania icoka ria rigathe wa Gachagua kiuma America iri ni tukuririkana wega fiu nukuririkana ndengene mekuririkana uria gwathire haya mweri wa 11 o mwaka muthiru ri rigathe wa Gachagua athiete Narok gwika campaign cia githurano kinini gwikira campaign mundu wake wa DCP ri thigari ici cia muikiria tear gas Narok ta Narok ndaririkana mweri wa 11 mwaka muthiru ri ni athie mahoya kanitha-ini wa PCA Kariobangi guko Nairobi nyanake ningi ni cia mukora ni cia thukia igongona Januari eno turi ri ore ndiarikana kurari mweri cigana ri githe ndathie kanitha kuria Gatundu South kanitha wa AIPCA Kiambu anake mamukora ningi iyo na gwara korwo kuria kanitha-ini wa Witima ACK ni kurarorire he was forced to flee former deputy president niki kirathi na mbere kuma hindi no mweri wa 11 2024 ri niki tutari tuona andu manyititwo na magathitangwo ni tondu wa utharikira ni ciiko 10 cia kuharaganio ni goons ni cemanio na ni kanitha-ini guku gwothe ni kanitha ndona tari kanitha-ini muno mingire kanitha-ini riu kiuria kiroria atiriri
authorities kana andu a thirikari maraiga kana mabitha a thirikari maraiga atiriri ati ni gukwerwo akinya no gutiri mundu uranyitwo uri uranyitwo kuma hindi iyo riu kanitha ni uraumirire tuthi page 4 kanitha ni uraumirire muthenya wa ira kuhitukira NCCK ona kuhitukira Archbishop Ole Sapit wa kanitha wa ACK na marakumithia ciiko ici na ciugo ndito muno marauga kuni gutwara thahu kanitha ni guthukia kigongona kuria Njoroge turagira rira twina rira mundu athina-ini kuria ungiurira nikuo urakorwo na rithathi nikuo urakorwo na matia gas nginya ciana atumia na andu akuru matire na riuriro munene wa kanitha wa ACK Mount Kenya West Diocese Bishop Gerard Mureithi said that the attack was not staged as some politicians have claimed. Tondu kwina ateti marauga ati uyu ni undu urari mubange wa kwihura. Bishop Mureithi arauga oguo tiguo. It is an attempt to intimidate and instill fear. Niki undu gia kwenda kuhahura na gwikiraga na kwendia guoya. Mubunge wa Mathira Eric wa Mumbiri na aragwetwo na haha muthenya wa ira ni arariria na arauga atiriri ati undu uyu uroneka tari wa gubangwo ni Rigathi wa Gachagua nigetha aiguirwo tha sympathetic ni ta uiguirwo tha ni kuiguirwo tha na wa Mumbiri arauga rucine rwa umuthi ti Tuesday ni eguthi kwandikithia statement kuri borithi tondu ni aragwetanirio na maundu macio ma witima kogo we neguthi na ni arenda mundu wothe kuruhaine na ndeto ici ona kethi akandikithia ndomereri taigwe ungirora maundu maya kuringana na mahana ri tari ungirora ciko ici uria ciana hanika ri tari nona hindi ya kwari ithitwe gota kundu kwari Shamata Shamata Nyandarua taiko tikatiriri in the Shamata incident the suspect who had lobbed the tear gas canister at the dais and arrested was reportedly a male police officer. Ate mundu uria waikirie mukebe wa tear gas kana wa ndogo ya kureria maitho haria Rigathi wa Gachagua aikaire na atongoria aria angi ni anyitirwo na gugituika ari muborithi riu hani hohorori 5 more suspects were arrested but were later released on instructions from the county police commander. Kwirwa angi atano ni macokire kunyitwo thutha ucio na makirekio na kuratuika marekirio kumana na watho wa munene wa thigari wa county. Make it even riu ongerera cumbi haha. The released suspects details were not fully recorded in the occurrence book, raising accountability concerns. Ikiongerera cumbi Njoroge ni nguhitia reke tu ndaure togo wathoma na githungu. Yes. Ate andu acio ni marekirio no ndeto ciao itiandikirwo thiini wa ibuku ria OB rira riko borithi no ndu ucio ri ugakirehe ciuria nyingi muno cikoni wigire wanyita mundu acoka warehe andu angi gwatika mari hamwe no cio matinandikithio nginya hari ibuku ria ria OB ni IPOA yo ni report ya IPOA niki kirathie na mbere no nie ni ndona ciugo cia Bishop Mureithi wa kanitha wa ACK na ndeta mwitikia no njitikie ciugo cia Mureithi. It is an attempt to intimidate and instill fear. Ni igwe guoya nigetha rimu Kristiano igwa Gachagua ni aroka kwao ri ndakumira ndeguthikanire yo ni kwendia guoya ku tuthie karatathi namba 7 na ndukangararie ndigukararia Kamau. Karatathi namba 7 ni President William Ruto ni araririe muthenya wa ira hindi ya mucemani wa kiama kia UDA uria urathietwo ni ri ni Gathoni wa Mucomba ucio ni mubunge wa kwa Githunguri George Koimburi ucio ni mubunge wa Juja na Kiruga wa Thuku ni ndiramuoni ucio ni MCA wa kuritagwo Shinga Uthaya na Kiruga wa Thuku ni araririe muno na ni araririe ciugo ngonyita muno Kiruga wa Thuku ndireciretie no aikie mbuthu ihana uguo ni araririe president guthondekwo watho wa gutuma MCAs makorwo mari independent matigage gweterera kuheagwo ni governor kigena kia MCAs gikoragwo kire independent gikaumaga Nairobi direct matige gweterera kwarira governor ruhia mahe kindu riu president araugire ena itanya thutha wa kunyitana na ODM ati ni agashinda githurano gia 2027 ni kia mwaka uyu ungi na makiria makura milioni 3 na raiga atiri hindi ngi macindire githurano kana macindire mona wa Raila na kura 200,000 riu rita riri ya 2027 marenda gugashinda na makiria ma kura milioni 3 gushinda ikumako na kuroneka kirima kiu ukuiriri hau takimuthengereire cikuma riri rekendeki hanini tu sawa it's okay cikuma kundu ngatheti eroiga arauha
president arauha muno andå arä a makoretwo magä Raila Odinga Raila Odinga athuretwo na kura milioni 6 na 900 president aracietha muno utuko na muthenya na kura icio cia Raila cie Nyanza cie Western Kenya na gicũa-inĩ no menya andũ acio maheaga Raila kura mategũtigithĩria 2007 2013 2017 na 2022 goreo kwendaga haya ako mshamanio wa UDA ri urokitwo ni governors 18 MPs abuge aguthurwo igana rĩa 68 kai Jubilee kai UDA abuge igetia 164 igacoka ira corona 14 deputy governors MC ni mararigana magana kenda ma 10 MCA UDA 910 no the makoragwo ngiri ĩmwe na magana mana ma 50 koguo UDA na MCAs aingĩ muno haya nĩ araugire atĩrĩrĩ kĩama nĩ kĩrahĩtũkirie he kũndũ gũcokera ithurano na kũrerwo rita rĩrĩ gũtirĩ kũingĩra UDA wa mũico mũrango ũkĩhingwo akorwo nĩ ũkwenda ũtongoria nĩ wambie o gatene woneke o gatene nĩ ũranyitanĩra na kĩama koguo magakĩrwo atĩrĩrĩ ithurano icio ciacokerwo rĩ angĩkorwo nĩ wendaga gũgatongoria handũ rĩ ũnyite itemi ithurano-inĩ icio no president aracokerio ihenya mũno nĩ mũmbunge wa Gatanga murata waku Edward Mũrĩu wakiri arerire president we miario wajia kwaria ati ugacindana kura milioni 3 ri ni njama ya to manipulate the results kura icio kaimako ikoimako Mũrĩu arauria atiriri that maybe thano ko kwena kaundu gagibangitwo koria kura igakĩiywo tondu riri tereka tweke mathabu ma kureria president onire theni wa gĩthurano gĩa 2022 county ciothe cia Mount Kenya na county mũgwanja cia North Rift kuria tũngĩkiwahirwo kura muno cia muhire kura milioni 4.5 meaning Mount Kenya ikari ya muhire kura 2.9 million na tukiaria Mount Kenya kĩrĩma-inĩ kĩu kĩ hau ũrĩ turari horo wa Laikipia Tharaka Nithi Murang'a Kiambu Nyeri Kirinyaga Nyandarua Embu Meru na Naikuru othe mamuheire 2.9 million kwao rĩ North Rift ahirwa 1.6 million ikai mwamuhete kura nyingi atia yani mwamuhire kura nyingi ukira kwao na inywe kae icio cigoka ki 4.5 iria ni 6.3 ni 63% ya kura ciake ciothe niguo haya ici agacinda nacio milioni 3 ri makeria ri ciroimako araiga ciara ira ni kwa nduke mataikiria kura araiga ciara ira ni 6 million urenda kunjira andu othe araira ni makamuthura kogo mugeherie ici cianyu ni weke ndiga mathabu nigu ni urie no urie we ndikwenda kurumwo mau ni ngweka ndeika na ndironire maundu mamwe ri wona undu kaba gutiga kwira mundu kaba gukira naguo thomera handikitwo ndathi bypass hoine kuria nyama ti umuthe rucio ri ningeka mathabu maya ndi handu ndikomekira TV-ini no nani ni ndeyuria ta Mũrĩu ndigo Mũrĩu aroria atiriri gutigikorwo atiriri hini kuria iragicari ingi na njira itagiriire nigetha cikinye icio extra magana milioni 3 no mekire mobilization iguru muno tondu ni kwa andu ngi muno mataikiria kura no ni waigua Gathoni wa Mũcomba arari hau ndam ona kire mahurirwo bica haha ihocio meguthaka muno mena munene na Koimburi by the way Koimburi haya ikaende to ni cenjagia na megutheka siasa ngiciikira haha ngoro-ini ri utaumia ni guturoriraga utaumia no yo we thutha wa Koimburi ri ndirona tari wa maua ona hana wa maua tutikwenda kuga niwe no ni hana tari ni wona Gathoni uria gukenererwo megutheka muno no yo we thutha wa president ri ni governor wa kundu gugwitwo Embu Cecily Mbarire by the na tutie tweta Mbarire guku ni no nyende kumwita ona ni no ona die ndamuona na maitho ni tucemanitie nake once tene ile uti ndi no rukwe maundu maya gatene tene uyu nowe mutongoria wa kirimo ri itari ndona aragia Kiembu kiega muno wa muthende riu ri tari tu rore bicono ya president na Gathoni na Koimburi tondu aya marari andu agacagua ri muno ri na mararumagia president muno koguo ni wona ni megutheka na niguo mararumanagia no ithuĩ na gũkũ ithuĩ tũraturumanagia ona nĩ ũkũrumwo rĩu nĩ ũndũ wa kuga ũguo ona no na ũkũrumwo nĩ ũndũ wa kuga atĩrĩrĩ nĩ makenanĩra tondũ ithuĩ tũtiũkĩte rĩrĩ kaũndũ gothe gataratũkenia rĩ ni koru no tareke njũrie mĩtheko ĩno matheka haha rĩ nĩ kũrehe barabara Gĩthũngũri
nĩ kũrehe thibitarĩ ndawa nĩ gũtũma tuone mawĩra nĩ kũrehe ũgarũrũku tondũ gweterera no gweterera nĩ ũndũ wa gĩthũngũri no gweterera tuone haya ĩno amenya ũyũ wa nĩ Ramu Lamu nĩ ndĩkũĩ no amenya Ramu githĩ ndũ ũrĩa mũmbunge wa Ramu etagwo wa Marofu wa Marofu ndũ ũrĩa nĩ hondera mathĩna atũngirio mathĩna mau atũngirio nĩ mwamakumithirie nderĩga gũtũngio thĩna Mũrang'a maũndũ marĩa marekwo Ramu rĩ haya rĩu hau kando rĩ no anjĩra nĩ kwari na mũcemanio ũcio wa ambunge na atongoria a UDA rĩu kora tika atĩrĩrĩ president nĩ araiguanĩire nĩ maranjirie gũthondeka nĩ maragire andũ ambunge nacio na magavana marenda rĩrĩ MCAs maheagwo pension MC matirikanya MC arĩkia tamu ciake nĩ kũinũka andũ gũtirĩ tamu cia MCA ainũkaga ũguo ambunge mangĩthiĩ tamu ĩmwe rĩ mũmbunge nĩagwo one off milioni 5 na 800 arĩkia tamu igĩrĩ tamu ĩmwe mũmbunge angĩthiĩ one term anegwo milioni 5 na 800 kamanjĩka angĩthiĩ tamu igĩrĩ anegwo milioni 7 na 800 kamanjĩka arafu o mweri akaheagwo 127 ucio nĩ mũmbunge athiĩ tamu igĩrĩ mũmbunge angĩthiĩ tamu 3 rĩ ekũnengerwo mbeca ũgũturanĩra mbeca icio ciothe aneo rita rĩmwe arafu o mweri aneagwo 191 andũ ambunge arĩa mathiĩte tamu 3 nĩ tao Mwangi wa Kĩnjũrĩ nĩ makĩrĩtie tamu 3 mũmbunge wa Gĩkũyũ ũgwĩtwo Kimani wa Icũng'wa ya gatatũ nĩ mũmbunge ũrĩkũ ũthiĩte tamu Oscar Sudi ya gatatũ gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ ona Kĩnjũrĩ nĩ ya kana Gĩkũyũ-inĩ kũrĩ mũndũ ũthiĩte ya gatatũ Gĩkũyũ Kĩaraho wa Karau ndirishu Kĩaraho wa Karau rĩ ona kĩangũcia ya gatatũ rĩu atĩ marauga atĩrĩrĩ watho nĩ ũgũcenjio monage kanyamũ MCA rĩu makaheo kanyamũ amu aingĩ ao Njoroge rĩ ũngĩrora ma MCA mũndũ arĩa MCA akiuma maikaraga ũtũũro mũritũ mũno na gavana kũratuĩka nake akaheagwo ciringi 11 11 million ĩno ona ũrĩa kĩama gĩkĩ kĩa UDA gĩebanga nĩ kĩna ite cigana cia kũhũranĩrwo cia gwethwo ite 500 ma ite Kenya yothe tondũ marauga o polling station nĩ gũkona andũ kĩbaũ atongoria ndĩrakũrĩa kĩama gĩkĩ ũrĩa gĩbangĩte kuma harĩa thĩ nĩ ndĩramathikĩrĩria mũno ira makĩaria ũrĩa mebangĩte aya no mathe bũrũri ũyũ mĩaka igana tarĩkĩrĩria ta kĩama gĩa KANU tareke tukorwo atĩrĩrĩ atĩ Wanjĩra Kenya kona polling station 44 nĩguo 44,000 nĩ tuo o handũ makorwo na andũ 20 atongoria acio nĩ andũ igana kĩama gĩkĩ gĩtuĩka behemoth na president araugire ũndũ ũrĩa ũtũrĩtie ODM ĩkagĩa structures ĩgatũra ũguo nĩ structures ũndũ ũrĩa watũririe kĩama gĩa KANU nĩ structures kĩama nĩ structures na araugire kĩama ti mũndũ haya tũthiĩ page 6 page 6 nake mũndũ gwĩtwo Matiang'i nĩwe Jubilee presidential candidate arĩ gũkũmithia ciĩko iria irekĩkire kũrĩa Wĩtima na araiga atĩ ti kĩndũ kĩagĩrĩire gũkorwo igwe what happened on there is shameful ndenda warie tarĩ Matiang'i what happened ndegũmagĩra ndingĩhota kwaria ndegũmagĩra is shameful and has become routine gatuĩkĩte kamenyero tear gas was lobbed inside a church while a government is in place tear gas kũndũ kwĩna thirikari tear gas yaikio kanitha-inĩ tena uti mũndũ ũrakwĩrwo ũroya mũrigo ũcio icio nĩ tũkwaria makĩria twathiĩ the standard tũgũcikora ho tũthiĩ karatathi namba 14 Njoroge mĩaka ya Inua Jamii rĩ ya mbeca cia Inua Jamii nĩ kũnyihio andũ arĩa maheagwo mbeca cia Inua Jamii mĩaka ĩyo nĩ kũnyihio yũke mĩaka 60 na ũndirikanie njoke tũrĩcoka page 2 tũthiĩ page 14 thirikari nĩ ĩreciria gũcenjia watho nĩgetha mũndũ ũrĩa ũrĩheagwo ngiri iria igĩrĩ nĩ igĩrĩ iheanagwo cia Inua Jamii mbeca icio mĩaka yũke mĩaka 60 handũ ha mĩaka 70 nĩguo tondũ kũratuĩka mũtũrĩre wa mũndũ wa Kenya ũkorwo mĩaka 68 angĩkorwo nĩ ũkĩrĩtie mĩaka 68 he mũrathime
average ya ukuru wa Kenya ni 68 ni miaka 68 angiko ni ukiritie hau iranga ithengio angiko ndukinyitie hau hoya muno ugakinyia miaka iyo no turakirwo ha kuma miaka 60 mundu ria muhinyiririku ni ariheagwo kindu ni thirikari wona watho wa cenjio koguo wike mathabu Njoroge wone watige igana wigira program eno wigira program ya Inua Jamii miaka 60 no njuge atiriri mundu uri utari wandikwo wira handu ri utari na pension kana utari na NSSF ri ucio ni agirie kuheo kanyamu kanena nene gukira uyu urandikitwo wira taithio no twi wira tutiagire gukaheagwo ndu umwe na riri cia kuru na mundu utari wandikwo wira mundu utari wandikwo wira mutingihana no umenye na ithio twandikitwo wira ungiagwa ibanga we ni ungikara maica maritu muno gukira uri utari weka you are very right tondu kwaje uko murikitwo ni society ugu ucio akoragwo kwa Inoro na waka gusave bia ni ukaria thina thie page 2 koguo riu ni mwibanga wega no thirikari ni ikurora koguo riu waji kwa andu akuru haha ni gukorwo koguo mundu ari andikithagia kwa andu akuru wakinya miaka 60 riu 70 miaka 60 ri nderi twatigia iri heka riu tukara hagire muti kuria kundu gwitagwo mwena wa Nyeri getagwo Trufena Muthoni na hau kia ngatheti no ya page ngatheti no ya Nation riu record yake ya kuhagi muti mathaa 72 ni rekirirwo it is official now riu na Guinness World Records ito GWR ni ra confirm ile tumiritu wa miaka 22 ni ena record ya kuhagi muti for the longest time kuhemberia muti hinda ria mathaa 72 undu utari wekwo ni mundu ungi ona umwe thini wa thi na kuratuka ni record yake afuja tondu anahemberia muti mathaa 40 mari 48 arafuja record iyo aramiga mathaa 72 riu namenya na reke tuge atiriri Muthoni ri akihemberia muti ahembagiria muti itanjire mwe ya kuga atiriri ya andu mamenyerere maria maturigiceirie and it was a good thing na kuratuka atanathie kuhemberia muti ucio ri niambete gwika mazoezi niambete kwihariria muno kimeciria tondu ahuthirie ihinda ria mieri 5 gwibanga na aibangire na guthie kilomita 42 maguru yo ni marathon ni kuma Nairobi nginya Thika kwigeria na kuhagi muti mathaa 12 na akona ni akuhota niambite gwifundithia gwika practice nigetha acoke athia uhimbiria kuria Nyeri tukinyie hau ni tondu we no nge nayo kaina ndeto maretwo the untouchable oto ni twarikiru neno nation ya Rika the Standard ri tareke tuone the untouchable mwiroreri gatheti yandikite the untouchable ugekaigwa ginya kanyama gako makani ugekaigwa mundu ni untouchable reke ngwire reke ngurorere uri ugekaigwa mundu ni untouchable ni kuga atia ori the untouchable ni kuga atia gukwira ori macho tatu irajira mundu untouchable no one dikereria no one can challenge or punish him or her no one so no mundu ria untouchable no one can challenge or punish him or her riu atokuga no one can challenge or punish them the untouchables okay Serio ha ndio no kwirorera no wacio mwiroreri untouchable the untouchable wahora na thimo ya pura nigo kagukwira no mbere dayari togora British Fahari Homeschool ya Juja family ino athira kuya taito tondu ne kwendekanaga handu eni na nigo yaumire na ihenya tondu na twarekia kuri hari ndanini rio na wiki ciganona Fikaro dekorete gukora Fahari Homes mena Broti Juja Farm ofania 499,000 goko farade jaga muthiire kuhutha kwina mai thitima na mashukuru hora thimo 0704 000 oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7 Fahari Homes Materezeli Metakanyo. Fahari Homes, Materezali, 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 M
Soulwoods kaingĩ nĩ maũndũ maturehagĩre ruo rwa ngoro. Kwa Kiswahili inaitangwa nafsi. Ũndũ ũrĩa ũtũmaga kaingĩ mũno to fail nĩ tondũ nĩ twagire ona kana andũ aingĩ nĩ magire mũndũ ũngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ wanjia gũthũkũma no wĩke ũũ no ũũ. Rugano rugutuma urire no theke Gitu gakwa. Mahenge. Wende no mene rugano rwina njatukano Tora haro cia kuona ku. Ungumania wiru guthianira ona mwitakunyo Godo no najeteta. Oyo. no kae gatinyiraga gatari gakunye. Don't dare joke with me. Ni kanya kaiyuire mwaki Haya. wa mafefei kana ni wama I cannot return to poverty. ona kaiyuire mataro tondu kwionera no agakire kwirwo itandara na ithui thiini wa Inoro TV. Njoroge tondu nĩ twacokereria nĩ wega na Mr. Jagon rĩ nĩ atugeithia Niguo. na kaucogothi kidogo ena kaucogothi kidogo Mr. Jagon ngoni uri andika tathoma uria Mr. Jagon yandika wone message hau ena kaucogothi kidogo Kweli kini kiria mundu angiuria. kiuria kiu no kiuria No tutigũkĩũria onea. Thengiũ Mr. Jagon. Kamarimu Jagon. Rĩu rĩ. Tumuramuri no yandikagwo nĩ agĩkandi. Ngathĩti ya The Standard iratwĩra atĩrĩrĩ. Kwĩna two powerful Mount Kenya politicians. Na magetwo haha Murang'a Woman Rep Betty Maina and Mathira MP Eric Wamumbi. Niguo. And they are at the center of explosive claims linking them to violent disruptions of former Rigathi Gachagua's church meetings. Kuratuka mega tagate-ini kamia marakuruhanio gukuruhanio na guthokio na njira ya fujo kwa mishamanio ya kanitha ya Rigathi wa Gachagua Rigathi wa Gachagua athie mahoya kuratuika mishamanio yake ithararagio ni atongoria aya riri mbica ciena magigi cia atumia makirira ni ndogo ya guita maithori na ciana ikiugaga mbu kuma makanitha-ini. Turakirwo borithi ni maremetwo ni atia mangika tondu ona kuratuika kwina commanders a borithi mahuragirwo thimu niyo ni ateti mena uge muingi muno na makerwo atiriri uria megwika muborithi ndekaga undu kuringana na watho ekaga kuringana na uria arerwo ni ateti ngathiti arauga mena influence and powerful ateti aya niyo moigaga no kunyitwo no kuhungwo mahuri no otea kuhungwo mahuri no kuohwo no kurekio kuratuika ni andu very powerful ereto impunity tondu riri Njoroge tuigananagio ni kithiini wa bururi ni watho gwatika ori ati no matiri mundu ungi mahutia. Rigathi wa Gachagua mutongoria kiama kia discipline gatheti eroge ya The Standard no turamuramura ni erega kuga ati meito yacemanirie mucie kwao kwa mubunge Eric Wamumbi na kuma thite kwika kindu gitagwo briefing na kwamba kuria mahune makiria wega irio ciragwo breakfast tichai na na shefe ni kindu rario kahuna ni irio cia njamba karau karia njamba ikahuna ikarugirwo wega ikahuna magicoka magikirwo uria meguthi gwika kuratuka maumire kou magithie wetima mena mishinga ya AK47 na ni mishinga AK47 ndokoragwo na everyone na mena mikefe ya tear gas magithie nginya kanitha wa wetima na te mathiete gwika atia kuraga no these are very serious allegations very serious no ungikora mushinga aroga ni mathaka na mushinga ni mushinga nduri sorry Njoroge ni uri waigua mushinga urite handu uria guthiaga ate mushinga ni waga area iyo worira hau uguo nyenda gukuria atiriri ore kunjira ati andu no moke maimena kuria guothe maima na borithi matioi kiuria kiega riu hendiria
ithe ko icio weka mucemanio the tonginya gukorwo na permit riu ni gwiko kana kumenyithia borithi ati togakorwo na mucemanio no gwaku mucie gwaku mucie riu taru teno micemanio teno high profile mubunge wa Murang'a Betty Maina aigwa miario yo ri ni aracokirie na niwe gatura mwiroreri atiriri Eric wa Mumbi mucimo wa Mathira na Betty Maina mucimo wa kuria Murang'a no nao ni muthuri na mutumia haya Betty ni aracokirie araugire ati ya Betty araigire atiriri murauga ni kurahuthirirwo micinga ya rathukirio ni kwarathukirio rithathi na cia rathukio ri Kastaki uragire nginya dirisha gutiri dirisha ona imwe yaragirwo na uti mundu mwe wokire kugate ni agurario na atenebu ngari cia cia hurwo na mahiga ri niguo alamu ya ngari niyo yetire maabitha borithi aria mokire riu guteithura ati nikio turona ngari icio cia Land Cruiser tadikiriria tanyita your alarm invited the police Edo anyita. Haya, heno. Gari cia nyure, cia hurwo na mahiga ri. Ikiajia gwitana. Sithi tikiajagia kurira alarm. Ciarira ati ne one Betty uraiga tithwe. Ati your alarm invited the police who came in cruisers armed with AK-47s. Ati alarm ciarira cia ngari ri, nicio cietire borithi aria mokire na ngari cio cia borithi. Makuite micinga ya AK nigetha moke kumuhonokia inyue kuma kuri nyanake iriku icio mokite nacio ciikagia mahiga taigua and coincidentally they rescued you despite your hired goons pelting them with stones ationa andu mokite na ori ati nio maikagiria borithi mahiga joria kiuria uria ndinyihitie muno uria ta mu Kenya uria Betty amenyire ati aramu cia ngari ni ciarira ona tiga oguo anake na me hauri maramenyeka atia aya ni a mwena ukani ya mwena uyu wamenya atia goons ici ni cia Gachagua na ici ni cia mwena ucio ungi how did you know kasi na rori kama uni wira borithi ni wira borithi kuhe atongoria othe ugitiri irrespective no menya kaundu gaka ka statement gaka Kena ciuria nyingi ma ni nyingi muno ndakuri turariria a Kenya oge muno muno alafu Kena riri Kena nona gaka tukangikinyirwo ga statement gaka Kena ohoro ni karabatara report ya borithi ni karabatara riri statement ya borithi Kena ohoro tondu ga statement ka karabatara atiriri Kamau naguo reiga tarekete gacokerere nginya andu manyite matikaiga ni ndeto Kena ciuria nyingi miario ya Betty irakwitwo hae kaiga atiriri mwiroreri the alleged use of live bullets by the police did not break a single window glass, nor did anyone come out with gunshot wounds. Ate kurate kafariri mathukirie rithathi na gutiri mundu wa gurarire na gutiri na gicicio kona kimwe kioragirwo kia kanitha. Joria kiuria. Uria. Kayari ho. Haya, go again, let's continue. Your alarm invited the police. No na ru kwagia commotion iyo ngari tikiriraga alarm alarm ciarira ari niguo borithi mokire na mici amenyire ati alarm ni ciarira no wamwĩria ngekonda ari ho ati alarm ni irarira haya and coincidentally borithi moka ari they rescued you borithi magĩũka gũkũhonokia we and despite your hired goons pelting them with stones haya kwamenyekire ati ni borithi mamũhonokia andũ aya ndironire marateithia Mheshimiwa Gachagua kurugathe gengere ni borithi kiuria kiega muno ni uraiga riu tondu cio nio mamuhonokirie kumamurutire kuria ri riu report ya njagiririo guo no na report ya borithi ri a Kenya ri kamehithaga uthio asha kamehithaga they are not supposed to borithi ya Kenya ni aria njui tondu ni ndikimonaga riria ngubatara utungata kuma kuri o ri ni ndirakorana na muthigari wehumbirite uthio kiuria o tiga hindi ndathi ya Marindi handu twarugaga tukimakora na matwirire mekagwo nundu wa security o makirwa na terrorist that's okay ndoria atiriri kanithari was it a crime scene asha no rikane hindi kwari na no thutha wa undu ucio gwikika na attack ya terrorist ha Dusit no rikane ra mafitha itwa borithi mathia mahana uguo niguo turonire andu mahana rugakirigwa atiriri kakwari no gwati kanithaini haya igua despite your hired goons andu aria we warehete ri nio maikagiria maramenyirwo ati mari ndio kuri kamena rori pelting them haha heno horo ndeto i hau taito di page photo citenderie tondu riri kuratuika ati
Mheshimiwa wa Mumbi na Mheshimiwa Betty ne tao marahuthirwo ne ngathiti ero igando akeni mutikandokeri uhoro ne tao marahuthirwo kunyarira Rigathi wa Gachagua na atongoria ya eri ni hakuhe muno na Rigathi wa Gachagua kana mari ando hakuhe tondu guthoma na githungu utaure uria nende jataire uthome nie ndorete kirima giki gitu jataire uthome daure. From handpicking Wamobi to succeed him in the Mathira seat after Gachagua was chosen as Ruto's running mate in the 2022 election. Thutha ona nituraririkana ati mundu gwitwo Gachagua niko handpick kana niko muoya muoire akimuruto hari ari akimwira we no gatuika mubunge wa Mathira no gacoka haria ndirari. To serving as the lead negotiator during the MP's dowry ceremony on November 18, 2023. Na mwaka 2023 Mr. Gachagua kana former deputy president niwe wari muciari muthuri hindi ya igongona ria kuriha ruracio rwa mundu gwitwo wa Mumbi. The three have since turned into the bitterest of political rivals. Rukuma hindi yo ruendo mahanite tari o thoiria cianaoneka cia kiuteti. Gachagua has repeatedly named the two politicians as masterminds behind attacks on him, accusing them of using police officers and hired goons to foment violence at his meetings. Riu Gachagua ni araiga ayeri niyo makoto makihuthirwo ni kana makihuthira hinya wa uria menego wa kiuteti kumwagagia. Although the two have dismissed the claims, questions persist about their influence, given that despite numerous allegations linking them to the attacks, they have never been arrested or summoned by police to record statements. Ona ogutuika ni makoretwo magakana ari ni ukoretwo na miario iramorotereria gwatika inyue ni inyue no gutikire ikinya mari moerwo. Omothe neguo wa Mumbi augite ne guthi kwandikithia ndomereri araugire uguo muthenya wa ira gutire mundu uri wetwo gutire mundu uri wanyitwo tukerwo haha atiriri Njoroge wa Githĩnji uria uga ati andu acio mathire uthaya moimite Murang'a. The goons were ferried from Murang'a. Uguo niguo nginya Gachagua igire marutirwo Murang'a makiamba magithie mucie kwa wa Mumbi makirugirwo irio cia rucine makigagurwo makihuna magikia ki mundu ahona ikagia ki matatha macoka makirwo mugiko no wa Mumbi niareganite no horo ucio na arugwo muthina andika statement. Betty ona kana areganite no horo ucio na turero haha ati Betty hinya muingi muno atiriri Gachagua aigatwo na rokori ati ninge Betty ari uhoro-ini ucio kai duthome mutika ne gutire ndeto ciaku riu tutire no ngikona ndarora kirimo ngamenya ndiraria ma niye geke kirima ndikiraga ma na ndacoka ndona atiriri ngathiti yandikite nona githurano kia Mbeere North wa Mumbi niwe wari among key MPs deployed to Mbeere North as agents of the UDA party. Wa Mumbi ni maracamanitie na Koimburi na ke Betty niguo ndoigwe tarora uria Betty atumitwo na Roko eta agent wa UDA na ke wa Mumbi agatumwo Mbeere North na wa Mumbi ni merega ucamani na Koimburi atanagarura namba atanacenjia ri ni marari na mucamanio na marera na kaundu mena wa Koimburi ati mtu wa mwisho azime stima na afunge mlango. Niguo maraiga na hani makigeria kuga riri in reference na riri ati gwa Gachagua kota kumwo mutuo gutari mundu one riu marandikire hau ati mtu wa mwisho azime stima na afunge mlango. Haya rukiuria riri tareke ngurie kama korwo ni kundu kurumagirwo watho bururi-ini wa Kenya ri ungiuga wina information kana wona ni wina information thiro gire gwitwo ni borithi uthie ugataririe ukandikithie report na statement ni tuonete undu cio wa Mumbi arugire eguthi umuthi no ndetitwo no oretwara no kuma muthenya wa kiumia ri mwandiki ni aroririe rugano ru randikitwo ni Ndung'u wa Gachane mena Emmanuel Kipchumba ni marari kuria gwa borithi na marauga ati by the time of going to press yesterday police had not announced whether summons had been issued to the alleged perpetrators of the violence. Borithi ni omagirwo kwa magitwira Timoteti we mwenyewe no ni waigua Njoroge borithi mena guoya kotara iguthikiriria rugano ni guthikiriria muno Kamau because Mr. Wamumbi and Miss Maina are considered to be Ruto's Mr. and Mrs. Fix-It in the Mount Kenya region. Detori Ereha Mr. and Mrs. Fix-It
niwe ndumaga ngakwira hana ri thi uthondeke hana ndeto he uhoro wi hau uhoro wi hau ndeto ri he okay haya riu ri ngweterera ni ngweterera tithire na haraka ni uhoro munene muno ti uhoro munini ni ngweterera I'm waiting no urataura ndira thina Wamubi however offered a different account. Wamubi ni aratwira ai ugo murona tiguo. He claimed the tear gas lobbed at congregants was sourced from an interdicted police constable attached to Gachagua. Ate tareke mwira ri yandike ugo kama wega kana ugo handike to reke kude jahiko ni hora gereria riri munya theci macira maitu mararutaira muno muno macira mara hiuha muno Wamubi arauga atiriri ati tear gas ino iraikirio kuria kanitha-ini ri ni a muthigari watigithitio wira na akoragwo akiruta wira gwa Gachagua kiuria eterera ndikie Kenya ndike hatu wina kiuria nginya tuyurie ciuria Kenya ndika who allegedly rumuthigari uri urekuirwo used connections to obtain it while sourcing guns from licensed private holders. Ati ne kire kompyuta kwa kiambere tono njwe ndege ni mareyuria ri muthigari atiga wira indo cia wira ithida cokagia matharaita ma wira no ruko atikati ahotherire hinya wake na ugi wake gucota gucaria tear gas icio na gucaria micinga kuri andu aria makona micinga privately irituko andikete hau kururira kiugo connections used connections taru ngiuma guku kwa inoro ri na ne ndirenda karugano fulani gathiere ndo connection di kumati kugate connection itireho etigo network ireho so Wamubi arauga na arauga na madokumenti maingi nginya miario ya thimu aratwaro muthigwa no twete munene ugithie gwa CID gutwara uhoro andu a kamera ni mekondo makoro rutu gucoka kwenda kuona undu wina video arauga ena evidence kwaja aroragia andu acio atiriri akimariria ni mukonda ndimuthakire miario muigue uria kwaciragwo Wamubi arauga atiriri kihota gute na reke nigukwira kaundu kama yekege goitana ndumo heki gugugweta haha na giki ni giakwa kia ngoro andu aria maratwirorera ni andu oge muno ukiugo andu no gikondu umenye andu aria urariria ndurariria andu ni andu oge andu ati andu matari na hakiri cia gwiciria ati igwe Kamau wanjira atiriri borithi gutiri mundu uri uretwo athia kandikithie statement ngathetie kiuga. So how now? Aikoni wagwetwo Kamau ri borithi aikoni mareka uthuthuria ri magirire manjite maiga gireji ni urakuruhanio na riri na kina ai ukatukuria ciuria haya kiuria kiu kingi Njoroge ni riri Wamubi atwira ati micingeyo ira associatwo kana ira umete kuri licensed private holders kaya ndu kiumbe metkiritwo kona micinga minene uguo mucinga wa AK47 ndire igwire ndukoragwo nduoneagwo mundu oro uguo koguo ri githeti ko tigo kemenya kana kwira kiumete tondu kiumete kuri licensed private holders. By the way ndeto ino ndikakirirwo ndu ni ndironire micinga tu na mundu arathukia ro uguo ndarigwo itwe kuwe niguo ngukuragia atiri na njirogi marigo-ine nyambire ndoria kiuria was CK Wetima a crime scene? No ku twari mahoya aya atiriri koguo ndu kwina andu mena micinga no minene licensed private holders tuguikara ku koguo nie ndita Njoroge no huthire connection ciakwa na nyone mucinga ati ni given time na ndikagagia andu naguo Wamubi arathire na mbere na kuga atiriri ne aratwara uhoro ucio kwa DCN takwira arauga ati atindikwo muno araugira atiri kainyo mutoi kana kai mutare mwaigua ati he hindi kwa na corona entire police station being fake wakora ka station ga borithi kana nginya ubina ni ga fake yana korwo kona korwo uguo koguo ari mwena micinga ino ni ndenda twambe tukinyire micinga ino ni yao taigwe tondu ngerwe ringira micinga ino ni yao twanjie hau no raina micinga tene hindi mwe tene muno ri ndi mwana ri nigwa twikete mucinga worira banana ndaigwete ndatoigwa ati Kiambu nginya mbea ni ciathamire banana jigwa borithi mathiraga nyumba nginya kwa nyumba nginya mbea cigithama banana nginya kwarora gwati nginya gicoro-ini kia ng'ombe ndiakora banana gutiari nginya mbea nginya njagathi ni ciathamite nondu wa mucinga na rwete mucinga uraneana uguo ta thigara na kahurirerio tututu ndonire ukihurirerio
Netura a Kenya ni marenda kumenya uma wa uhoro uriku. Uyu. Na te oma peke yake. Maundu maria mukwira mu Kenya mumenye mutirera mundu kirimu, murera mundu mugi. Murera mu andu ogi. We, because tiure tanda tu mundu areka gondo geciria ati andu matiramenya. We are dealing with wise Kenyans. Na mumenya gutire mu Kenya makiria yori ungi. Ithuothe turi kindu giki. Na mu Kenya ni arabatara riri kumenya atiriri kana agithie kanithari arithiaga kundu kwina thayu. Na tuigananitio ni watho. Na mumenye atire guti ukeherera ungi. Na mumenye atire wagithengi mumenye atire iteci itito tugame page tu heno horo ahutia a Kenya page tu heno horo ahutia Kenya na ni horo wigie githomo na kurati katiriri na muririkane ni kia mwaka uyu ungi kurati katiriri mundu gwitoka mau ati horo wake githomo gitire na marihire no maratathini nanyita taigwe it is only in name as parents are shouldering rising school fees na ate maratathi ni kwandikitwo githomo gitire na marihi no muciari athie kwa ground tiguo kuhana tarukake na mundu rajiria ni aremetwo kuriha 354 mwana wake etetwo kuria Thika High School ru kiuria nona rukurantika tire taruga kanika ile tukararira kena miaka 15 getagwo Joan Jepto Kirui kama miaka 15 she is weeping after missing senior school admission as her mother could not raise fees despite her strong KJSEA performance. President kithe ndarogire mathie thukuru aebia kana atari uniform kana atari kana president ndarogire ogu. The President William Ruto ordered senior secondary schools to admit all learners immediately without turning away students. Twara mwana tuone akiregwo. President era kiugire ciana itwaro skuru ona toginya kona uniform wewe hau na nduru ratwara mwana ni urahitia mutware tuone akiregwo. I have a question. Tumenya kana skuru ni ya muge kana ya mundu kiumbe. Na ninguria ginya senator twinake wa kuria kundu witagwo Nyeri. Githomo ni kire marihi. You know we also need to start telling people the truth. Nikere hago. Githomo gitu, is it free education? And what is free? The tuition ni free todo hena maundu mage makorogo me githomo ini. Is it free? That's a good kindu kire twagire kwiuria. Todo taru mwana to mwana no ari kurira ararira. Twirago ni free gutuhengesha kwengesha andu meciria. Guti kindu gia free Kenya. Kama do you know why free guku no oxygen. Do you know why I'm angry? Muritu uyu ri, karitu gakaneta kairetu karagakwa. Geke has strong KJSEA performance, meaning kabitega geka what is required of her, which is to pass exam. Negathoma gakahituka. She has done her part. So we as Kenya and as a country we are failing her. No nikyo kararira tondu mamu order na besha no nigathomire kahituka. President arugire mathie cukuru mathie ni maroyo. Confusion. Maundu utangegure hende ya Kibaki kana hende ya Uhuru. Confusion to the page ke page 6 abunge marathie Luxury dikereria mukiaga bia cia guthomithia ri mukiaga bia Njoroge abunge me Naivasha 5-day Luxury niguo gathetie roiga thiko ithano at a luxurious resort in Naivasha mukawa ore waikarira gete kinya ni uramasanjuo wegete-ini luxurious mathie Naivasha mwiroreri thiko ithano Luxury workshop tideto ciaku ti cia mwana waku we mucii cia thikwaririo ti cia thibitari wanyu itari dawa ti cia farafara abunge me Naivasha thiko icio Njoroge ithano mukawa luxurious kondo kuria mutheni atangikinya muikia wa kura kuria atangithie nikuo mathie guciririra bururi watukire wandu aya tu kwagarira gacio cia kuga. No, I don't have words. Igukira wabere tombe tutikire kama remwe Kenya is unfair. Leke tombe tutikire buge itu na nyua buge muthikiririe wabere akenya maramurora na maitho makaiga atiriri mwina kindu kiretwo tutira mwihoka. We have deep mistrust. Yani tutira mwihoka nyu muri ta buge. 2 nituramwe kuira ugumania kwina graft claims na oversight failures gotoka kamura wira uria muhetwo wa guhota kuria thirikari ciire na kuria maundu maria magirie gwikwo ri mutireka undu ucio gitwacoka tukaiga atiriri ni mwenditachite na muthikiririe kigo giki ni ndiramwira ni ndegire gucoka kumwira mamwenda kumena mumene
ni mweditachite na maundu maria maragia mwananchi itago detachment from struggling Kenyans. Akenya nditame mwena uria inyo muri atongoria mwena uriku mbunge ya Kenya ituikite maundu meri Njoroge andika hau ni gwandika andika maundu meri maria mbunge ya Kenya ituikite. Number 1 rubber stamp for the executive uria thirikari iga no kuhura muhuri ka no andika rubber stamp for the government executive. Wakeri mbunge ya Kenya ituikite a den of graft nikuo ungumania urugagirwo den nike by the way ne gicego ne gurunga cia tunyani akiurania Njoroge etika oi ni wona kamete cia bunge muthurimi wa mathabu aracietire money minting rings kuria ni kuhihinya kwanja uronyiteka we CS we waziri we na kaundu we governor we na kaundu twarirwa bunge uhihinyagwo makabakoya bia ni bia na fatana cio ugatiguo tari onake abunge mathire guthukuma matura mbeca ri magathira luxurious mena Ivasha kaya Kenya mutangethi hau na Ivasha mwire andu aya naigua tathikiriria abunge mwambe munyite ria akenya gucokera rita ringi parliament you are facing what we call deep mistrust wabera tira mwihoka muri abunge wakeri inyu muri abunge kwina uguo twerwo ni den of graft tucoka twamenya atiriri you have failed in your oversight job yani wira wanyu wa oversight kana kuria shirire ciagirire ri kuria president na kuria honge cia thirikari wira muhuri wa president ya augo nduri aya ne uga muhuri ko na kage ga fataka mau detachment from struggling Kenyans yani mathina mara maragia a Kenya ri ona ngiorio ndoi taru ona timwe marathi kwaririria na Ivasha gotire ndeto cianyu ikwario no na Ivasha thiko ithano mathi luxury tabatukunda tumai kuda jahiko tondu ri bururi uyu Njoroge no maundu ma mutika makuwe no ritwe no nikia mwaka uyu ungi ni muraririkana koguo thi luxury mwaka uyu nikia mwaka uyu ungi mweri wa 8 inywe mahanga ini mugakora muingi no riu ri ona taru ona gugati gupanish mubunge na kumutunya wira ri akiaga kuruta wira uria wari wake miaka 5 ri na ni arihirwo ri how now na ino kirie mushara miaka 5 ndatunyo mushara ucio arathukumire ni wigithete ithio twa mathurire acha ndaiga atire Kamau kana ni ithio twathuranire ito kwandika wira mubunge ona wata gwicira ati kumufuta ira no wa mupanish we 2027 ni mweri wa 10 ukari yake sometimes ona kumupanish na kuga ati no wa mutunya wira ri ndungi mupanish to ni athukumite akaigania no ni thio twathura arari akiigagira to na mura ndukamuthura ri ndakona ruo ni reciria mundu aroragwo gukorwo na performance contract mubunge akoragio wira aku ni uriku waruta wira uriku ukurihwo kuringana na wira ta wingi akuruta gukawera itagikirihwo I will not be paid. Riu thena ni ati nigetha watho ucio ukeri nio mangihitukia na matingitikira uguo riu ni iguru ria nyua Kenya hindi ya ithurano ri mukarora biu na mukarora wega ni aya murathura na mugetikira guthikiriria na mugetikira gutarwo a Kenya narugama ta 27 hega ndukarahutia mu Kenya mugithurana Njoroge ri tiga kungararia ri ndiragukararia mugathikiriria mataro mukirwo muthurane unanona no muga muguthura mundu tone wa muhirega wanyu ni wa itura ria nyure muga ni tha muraigua ri no mugwica muri na maundu mariku tamaya thirikari ni ikaga uguo utongoria nduri tha niguo ndona thirikari ni ikaga uguo thirikari ni saragia mawakiri ni mawakiri mayo no ni tene ni rasaragia mawakiri mananja ikamahe wira riu mundu wothe urenda riu thirikari igoti ni ratiririe ni raigire gutire thirikari ndirisaragia mawakiri all new government legal engagements maundu mothe mero ma thirikari megie watho now requires express approval no nginya rutha ruheano imwe kwa imwe nu and formal justification and proof of prudent public resource use no nginya kwona ni atiriri twacaria wakiri niki na ringi tuge county ya Ngogoyo county ya Ngogoyo ri ina cira igoti-ini no kumbe county ni koragwo na mawakiri mayo nigethe thigacaria wakiri utari wa thirikari kana utari wa county ri no nginya gukamba gukorio mbeca cirahuthika na irahuthika uria kwagiririe cia thirikari no niki katari maria maretwo kuri andu bururi u mwathurire mekaga ati mabanganaga na mawakiri mathitange county macira maingi ni getha riri bururi ukagira hindi ya Kenya mugathurana uria kwagiriire moheri emotions githurano-ini ti uhoro wa tha wathani no tongoria ti wa kuiguanira tha acha
atireke tuthure akerere ake tuthure gakanarĩ kagĩa mũciĩ wathani ndũrĩ ũguo na ũtongoria ndũrĩ ũguo aca ndia mũkamenya gũthurana na mũthikagĩrĩria mataro marĩa mũraheo ndakwĩra atĩrĩ Kamau, mũndũ othe mũthure kana mũndũ othe wĩ wĩra to tũrutaga wĩra ũrahusiana na mũingĩ rĩ, ũmenye ũrandiri na andũ ogĩ mũno. Maũndũ mamwe ũreciria twaragia haha andũ arĩa twĩraga nĩ mamoĩ. No reke ngũri kĩũria Njoroge onawe ũgĩ ũcio ũthiaga kũ gwakinya nĩ gĩthurano? Njokeria ũgĩ ũcio mũingĩ rĩ gwakinya nĩ gũthurano ũthiaga kũ? Okay, nĩ njiguaga gĩthweri gĩkiuga atĩ akiri nyingi huondoa maarifa. Tondũ harĩ atongoria 10 no anga mũthuraga 3 wega ta wa Matinga. You see the problem nĩ rĩrĩ, the problem yũkagĩra rĩrĩ Kamau. Wananchi tio mokaga na mũndũ ũrĩa marenda, nĩ mũndũ ũkaga kamera ndĩrenda mũthure. We together. Hanyita, wananchi tio mathuraga mũndũ makaiga we nĩwe tũrenda ũgatwatha. Nĩ mũndũ ũkaga kaiga nde offer mũgathura. Rĩu koguo mathuraga from what is already chosen. Hĩndĩ ndathikagĩrĩria kaũndũ karanjĩria atĩrĩrĩ, atongoria makome gĩcicio kĩorĩ nyũmũ ha. Koguo rĩ agĩkorwo bunge nĩ den of graft nĩ kuga ona Kenya nĩ Kenya nĩ kĩ? Agĩkorwo bunge ĩno nĩ den of craft nĩ kuga Kenya nĩ kĩ? Good morning. Tũracokereria mwĩroreri.